mazuri. Thank you so much. Nitondo wa wira mwega. Ngai amurathime muno. Nimutumagiriria muno. Mungu awabariki sana. Na pia tupigie Pastor Victor makofi mazuri pamoja na mke wake. Wamefika. Walikuwa kule Kameme. Mungu awabariki sana. Amen. Mungu awabariki sana. Karibuni sana. Ikala hiyo hau. Ngai moyo amurathime muno. Wale ambao wametoka Nyahururu nimewaona. Watafutiwe mahali ambapo watakaa. Mungu wetu awabariki sana. Itana liganiro wa Bishop nitukwenda gucokeria ngatho amwe na PA witu nitondo wa kurikia urihera ciana cukuru last week. Kwa hivyo bwana PA pamoja na askofu wetu, Ngai wa moyo amurathime nitondo ciana ine irikitie guthie cukuru, no cio ni wira mwega na Ngai ndakanareke ukaga tondu wi mundu wa ngoro njega na Ngai wa moyo aturi akurathimite. Amen. Mimi sitakaa sana hapa na ndona tadarikia wakimotho maundu maku nimekororwo ni askofu oka haha. Kwa hivyo ningeomba tusimame kwa miguu yetu ili ndarikia. Tusimame kwa miguu yetu nigetha tuiharirie kurehe baba askofu aikono ate kafeti na shafi unyone twarikia haha. Mungu wetu abariki sana. Ningeomba tupigie baba wetu askofu makofi mazuri anapojitayarisha kuja hapa na kuja endelee. Karibu baba askofu, tunakupenda kabisa, in Jesus name. Beni Hadadi neanereire baranema Samaria nake Ahabu neatereire Emmanueli omoroere bene wakai wakeremaire nano engai kwaraganu bene wakai wakeremaire nano engai kwaraganu odamine kekerito ekorema Maire Odo ahaneo Otandagira Aiwe doro aga Na madaraita Na doro aga Na paradi Gainitana guoko Leto vega Motire hede Kohoteka Gainitana guoko Leto vega Kotie hene Oda nina kekerito Ikore maga Mwadi wako Dure magu Oda nina kekerito Ikore maga Mwadi wako Dure magu Omode nedanerera Kere maile Odo ahaneo Otandagira nedanerera Kere maile Odo ahaneo Otandagira Ikore maga Mwadi wako Dure magu Ekere maine Sondo ahaneo Otandagira. Lift up your hands and celebrate Jesus, JTM. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Leo ni kuzuri.
no ngira iguo kuma rucine service ya mbere riu ino nayo ni fire no raigua tani undu uyu gikeno gikiothe kirehetwo ni kia I don't know why the Holy Spirit gikeno gikiothe kiumite ku the Arsenal nego twarana na yani gikeno gitikiuma kwi Ngai inyui nego twarana na ndumuthi kwina gikeno kanyita mundu ucio ngiguoko umurie wi mukenu agoti mukenu mwire ehera haha uthio kou mwire ubatie guikarania na andu akenu no raigua gikeno kiho. I want to confirm to you something kegwire kaundu makoragwo mari matua ma mundu urie kwenda gutinda muthenya ungienda gutinda urakarite macio ni matua ungienda gutinda wi mukenu ugaite igai ria Ngai tondu riugaga this is the day that the Lord has made that I will rejoice and be glad in this day. If God has brought a day in your life, lift up your voice and celebrate Him. Amen. Geithia andu eri atatu umuthi geithia mundu tari wa geithia guku yu geithia mundu tari wa geithia guku nigenete muthenya wa muthi Gatutwa ndungata cidanite thiururukaria mbere ugeithie mundu yagatatu mugeithie high five yagatatu mugeithie high five geithia andu eri atatu omere maigua mari akenu wendo yuri wa magegania ugatutwa ndungata zinanite thiururukaria mbere ugeithie mundu yagatatu mugeithie high five yagatatu mugeithie high five thiururuka uguo we umuthi ni gwa gikeno thiururukaria mbere ugeithie mundu yagatatu mugeithie high five yagatatu mugeithie high five. Amen. Hallelujah. Muthenya wa umuthi Ngai ni agututungata muno tondu umuthi ni aturaheire ndungata ya Ngai Charles King'ori is in the house. Hallelujah. Erocio ngi ndoka kuri we Ngai wakwa tondu wendo wana mundu wewe goja nikio kite Ngai agacoka umuthi ni akurathimite pastor witu wa Nyahururu Pastor Victor no kuhunjagia Kameme TV na ni moka mena mutumia wake. Let us appreciate God. Amen. Yani muthenya wa Pastor Frank ni murathime tondu muthi ni muthenya wa gukungwira wira uria Pastor Frank arutaga githe ndarutaga wira mwega githe ndanyitagirira mena gatuthu ithe ona rimwe matithia kuruta mawira abatie kuruta. Reverend Jane Moita niwe rugamirire kanitha witu wa JCM Church Coventry bururi wa UK araigira ndege na Ngai aramukinyia. Let us celebrate God. Hallelujah.
Ũreciria nawe gũka nĩ hahũthũ? Ũreciria nawe gũka no hahũthũ? Na kwaragia ngona ta ngatinda gũkũ ndĩ wika. Ona we ndwĩ celebrate gũkorwo wĩ nyũmba ĩno ya Ngai. This is your house. Celebrate Jesus in a great way. Amen. Hallelujah. Rĩu kwĩna andũ angĩ a bata. Andũ angĩ a bata mũno. Rekei ndĩmwĩre. Andũ acio makoragwo marĩ a bata nĩkĩ? Ndĩrathire kũhoera mũndũ. Ndĩrakora mũndũ ũcio ti gũthũra gũka kanitha. No nĩ arwarire. No Sunday mũtumia ũcio ohaga gĩtambaya ta inyuĩ agakia TV akaingĩra kanitha. Mũndũ ũngĩ aroko haha ndirikanaga no anga nĩ aya nĩ a Florence nĩ a magani walienda nĩ mathire kamĩtĩ na njera ya Mũrang'a magĩkorwo afungwa acio makagia TV yao magekĩra JCM TV. Ũngĩthiĩ Jumuiya Hospital TV ciao ciĩkĩragwo JCM TV. Ũngĩthiĩ KU Referral na nĩ mũĩ KU Referral twĩna acirika itũ marutaga wĩra kũu arwaru mekagĩrwo JCM TV. Ũguo rĩrĩa ũkuona andũ me online tũgecirie no mũndũ wĩingĩrire tondũ ena thimũ. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga hau nginya kanitha ĩreka atĩa. Hĩndĩ ndĩrariganĩirwo haha na mũkĩaga kũnjĩra ngĩriganĩrwo kũheana kĩrathimo kĩrĩa ndĩmwĩraga ciana cia Ngai aromũtongoria. Mũthuri arahũrĩra thimũ kiuma akĩnjĩra Bishop ũmenye ũrĩa tũgũikarania nawe. Ngĩmũũria Ngai nĩkĩĩ ndeka? Niĩ njikare gwakwa thĩ kuma thaa 3 kwanja njĩrire ũru mũno tondũ anjĩrire nginya thaa 9 icio ciaku. Ngĩrigwo atĩrĩ thaa 9 cikoragwo cicia kwa Ngai andũ a Ngai. Ithe ti gũcikaga gũkũ. Tarĩu ũmũthĩ mũraumĩra 10:30 na ndamumĩria ũguo tondũ nĩndĩrenda mũkone Man U ĩkĩhũrwo. Thikĩrĩria rĩu rĩ pole boni pole ũmenye rĩu ũmũthĩ nĩ Liverpool ũmũthĩ ti kwega ũmũthĩ mwĩna Ibu waja we ndũgoke gwakwa we. Ibu aratigire iranjĩra ũyũ atĩ ndathi kwenjwo arokĩte gwakwa hwainĩ ũranjia kura njĩra atĩ ndathi kwenjwo tondũ no mũkũhũrwo usikuje kwangu. Ĩkĩra thauti ya komanda usikuje kwangu tena. Rĩu rĩ mũthuri ũcio aranjĩra atĩrĩrĩ ni kĩrĩa kĩnjikaragia haha nĩ nyone okĩoya guoko uge kĩrĩa nyendagia nĩ gĩgeka atĩa. Ũcoka ngĩmwĩra nĩ wega kwĩrĩre thimũ-inĩ akua njĩra nyume. Ngĩmũũria rauma ũthiĩ kũ? Kanyue. Nĩwaigua mũndũ ũcio yani aikaraga kanitha nginya thaa 10 agacoka thaa 10 agathiĩ rĩu maũndũ make. Mũndũ ũcio ithe tũmũnyihĩirie mathaa ma kwĩyananga. Rĩu ngĩkĩmwĩra thimũ-inĩ rĩu tondũ we wiki ngĩmwĩra mwana wa Ngai tondũ nyue ndĩmwĩra ciana cia Ngai. Rĩu ngĩkĩmwĩra Bwana Yesu atukuzwe. Ngĩmenya atĩrĩrĩ there are very important people due to different circumstances that follow our services. Na mwene waya wa maruta wĩke atĩa thiũkũra ciana ciene. Tarora andũ aya othe andũ aya othe nginya mũthuri ta ũyũ ũrakĩoneka nĩ mũthuri ũyũ akĩrĩ mũkũrũ biũ ũyũ ndĩmũhutie geithĩka ithe witũ ũrĩ gũkũ thĩ arakĩoneka nĩ mũthuri we. Andũ aya othe marũmagĩrĩra kanitha ũyũ othe kanitha online ũrĩ guka wao ũyũ. Anyway, onao nĩ marĩ guka wa ngita ũcio akoragwo bũrũri ũrĩkũ yamuoera guoko. I think akoragwo bũrũri ũrĩkũ? USA. Gũcio akoragwo USA. Mũthuri ũcio tarora andũ aya othe ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene. Andũ arĩa me thibitarĩ, andũ
andu aria me mucii, andu aria me mawira-ini, andu aria me mabũrũri ma nanja. I want us to appreciate them in a very big way, tondu ni andu abata muno aria matwĩroragira. Let us celebrate them once again, tondu ni andu abata muno. Amen. Merekeriai moko mumere nitumuhoyagira, mugacoka kwanyu mwi muoyo, mutikana kwira mabũrũri mene ona maria me bara, mukoima kuona thayo na mugatucokerera mwi muoyo in Jesus name. Amen. We can have our seats in the presence of our God. Amen. Leo ni kuzuri, ona riera ni uraigua ni kwega. Riu ri mukoretwo atia wiki, ni mukoretwo na thayo? Ngai ni amumenyereire? Ni mukenetio ni mbura ya Ngai? Riu mundu ucio muikaranitie mwire uria niwe bishop witu, mwire sisi ndio gathungu, mwire na ni atuhunjagiria uria no coke mwena ni ari mutumia, umwire tatiga wone agiukira. Ni ndwe mutingiukira hangi ndwe wenda goka uguo nigetha onake ukona kana arikana ni waku. Amen. Riu kanitha uyu niguo witu na ukoragwo wi mwega uguo. Riu ndirenda mundu uthomire guku ria mbere, nduri woka guku